Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Ukienda gũcanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela, sikitasikiza chimdimu yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 Rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na Mephibosheth na Mordekai. Andika kodi ici 6388293 Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andika kodi ici 6388294 Nĩguo kwamũkĩra umaja. Andika kodi ici 6388295 Nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩareka rĩngĩ. Andika kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kuri 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela.
njega atoke njage mwathani gatoka njage muoyo maundu macio no Halo ndakugeithia mwirori wa Sky Cable TV Kenya haria hothe urakitwirorera uri muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu woguo wiruteire kuingira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na gukorwo ukienda indo iria ciothe tukoragwo tukiaria guku gwa Sky Cable TV na umuthi ni tukire na mundu gwitwo Bishop Gitonga ni tondu ni tumumisite na mumisire wiho ni tondu ni akoretwo atari hamwe na ithwe na ni agukorwo agigitwira agikoretwo ariku ni tondu East or West home is the best no ni ndirakenda ukithie mwena uri wa YouTube warikia gukinya kuu ngwiraga ni utu subscribe na warikia gutu subscribe no ukihunduke mwena uyu nigetha ukorwo gitagira andu aria uria kwahoteka ucoke umere moke nigetha twirwo menyama ni tondu gibindi giki gikoragwo gigitwo kia kumenyama na wamenyama niwe gukuraga ukombo-ini ona style ciothe ukoragwo nacio utari na uma gutiri kundu ngithie na nikio mundu gwitwo ndungata ya Ngai Bishop Gitonga erutagira nigetha okia kwirema nigetha ukorwo gitwarana nake haha kwa haha thiini wa ritwa ria Jesu koguo ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ni njitagwo Rose Praiser na tugukugwa Sky Cable TV Kenya na nitukire nigetha tukwire umenye ma amen ikara mitambo-ini sana asante sana mutungateri haleluya amina Niki waka na mia. Leo mwaka mweru no nginya mwaka mweru kana mahanja. Ngoko ndera ma pressure. Bana. Ye ngoko ndera ma pressure ma January. Acha. Mwana ga hiri. Hiri no marauga afuri. Geria kuga ake. At least you weke ati otigure no agitika tondu andu malaka na njalo ni megukwa ni stress ni urona oguo yenda ko gechanjamura ugato gutina mathina ukeihuria neguo so by the end of the day tikagia guteithirie ukotha kuruta hari uri ndungihota kuruta mutego-ini ndungiruta mutego-ini wa mutego koguo ugite okene riu tugite kene we na family yaku ni na nyumba yakwa no ukena ni agoro no gwikenera ona ko kuri ona marihi ma nyumba kuri na marihi ma nyumba kanitha thukuru na mathire ma mshwari ma twako bagandi themba ni getha ogekenie ugitambũragwo gicagi twageria kwĩra andũ magerie kwaria landlord o nginya cia gicagi wathiĩte gũkenia thaa icio ngĩmahũrĩra thimũ matangĩkĩra ona matiroya ini uria mang'athĩti na nĩguo Jesu augaga atĩ ici nĩ ũkeni na ndaiguire atĩ nginya wagũrĩte mbũri nginya mbũri twarĩ nayo rĩu nĩ kwa ũrathiĩ matiroya rĩu Januari ũgakora ũkarigwo atĩ ĩka ĩkũrathiĩ atĩa no Dithemba makũragia wĩha Dithemba moya kaĩ ũikaririe atĩa nĩũkũmenya mĩeri wakinya Januari rĩ wakwana wathi makwa kengwaririe ndihandundi kenyume kwaririe thuru wake na cukuru irokire irathirire cukuru iroka ituingirite na nyumba riu no nginya irathirwo maritwa mega kamoyo yoko chief general commander kana wa nyumba icio ayo mutongoria urio thayo ino tukwaria uko tutari kwega riu raici no nginya ndumenthomithie kwa irathirwo wega tondu amihinge no ahinge anytime na thikũ ici kayo na matirĩ na thaĩ ona na kumenya nĩ kurari ona na kumenya kana nĩ kurari turarie nja nĩ kurahingwo ũragũcoka ũkahoka no kire horo Jesu kamwathani tikuhoreru kuona ti ati nĩ kũhoreru no aigua tũgĩcanjamũra
January mwaki na meto sema na January ege muturi uri iguru by the way uiguru fiu kando na corona mutu maragwa ara na ite na igana ogathi nginya 130 niguo cukari we gutha nginya 160 so turi January ri na maisha mari iguru na gutina ya no menye da Australia ri he mutumia wi maragwa maragwa da Australia ni ndo wa bugi na puravia niki marekire ndio presse sioka ona ke video ona tario ba awa tario maratuma eni tondu puragia ngania huru wa ngania kaskari ura haiza aka ndio mathina ma kindu kingi ni thinema iramurakaria ndio ya matesanire ndagacoka kwirora kaige kathira rigiki nginya ararwara ni gwiciria koguo nduri maratangwo ni maundu matama nginya undu hatari riu cio niki ena ma pressure make riu arerutana ya mewira na ni wira mari matigire cu so magire cu mai ko mehitiirie Ngai eno the toguorio na andu kai ni maingira mitambo-ini ona utari uraria ona itare ndiraambiriria marorio turaga ku ni thurite okuo jokura kanara-ini kwanja kia mahenya turi okuno twahunjia Jesu kuria Kasarani Hunters ndo 680 no tukona kanitha hau na no turahunjia Ngai kuu tutari na kauruo na atia na Jesu no aronekana no thuka Januari kana cia Nairobi ri no gucokereria urajira de bazogi urajira gati kumbe riria hingate hari mucirika uramuhurire thimu aramurie ndikakanitha ndiciacokia nani wacokia kanitha ndwaraka amuhurira ri mucirika aramurie atiri kai ciacokirwo we atigireire ihingitwo na ndarenda ihingurwo ihenya tondu ni murakau twambece ndirathire na December cukuru rokerari kai kuracokagwo January andu matire na wakanitha ni gucokereria to mainukire gicagi December mayuka na hangover riu matiroka kanitha ayuka na hangover aikora magadron aikinya aikora thukuru ni gucokago mweri 3 riu matiroka kanitha na mwiroke kanitha kwajoke hingite na mejane ni mweri wa kwihinga kwaje wacoka mwira ati okena okehingite riu akashirika magathetie sadi matiroka matira ona moka matirakwariria matirakwariria ri ndukwanza ari uratuma none arakora akamenya uyu twathiathia ni akuga rutirite horo na ndarenda uyo tondu ona gwake ti muri ona gwakwe ndarihite tia uthekia riu ona andu maikaite thoma kungathiiri urauga haleluya makaga kuga urauga amen riu no nginya wario horeire nginya kanitha riu thaici ni ya kuhorera ni kuhorera ndungiathi no rume andu magakarite uguo no nginya horere tondu makuta mathire nawe makuta mathire nawe riu ni ukinye tene kanitha horere hoya andu moko kamayo moka no sawa maguko kakimenya mwe mari gicagi na mundu amuthomeire hakuhi ndagika 30 ni gucererwo ni kwaga guthie kanitha matira guthomerwo methaga ogakira nginyagia ari agikinya February atiageire guthomera igikinya February ni makoma moya laini tondu ti thukuru kanitha ti thukuru ndungithitanga mundu mundu ucio tu arahitiria Ngai tiwe we no wirohetwo wa kurugamirira no urahitiria ni Ngai uroka mucirithia ni Ngai tondu hora twithitu wa gutuanira cira ni roho wa gucaira mioyo uria ugatuanira cira ni Ngai ti ithuĩ ona mwana Jesu ya turohore mwe tumutira gukurana ti roho wa gutuira cira ni roho wa kuhonokia ona ndirona ucio muthomere tondu augire ndagugathoma ringi kauri ngukone amurehe witu ni kuthekona kwina ma stress tukamera ni tukaria ndaugire kuu arathomerwo ndagucoka aca mwiroke tuhoe twite na iguru o twikeneire ndio arathomera mundu na ni January tu no nginya understand mutu ari na kana atoke cukuru mutu ari na nyago thimu ni nyina athehe kana kage ku uhenagiriria mundu kena
Dithemba kwe spirit, it is a spirit. Ekwiraga ni tukene ukagwana magwata ndagwa bulu ko kwa shamanio. No ni mundu wa mugekira riu mugacoka mugoka mugakora ino January. Ni mundu wa mahingicire. Akimera ameire mweri wa January ni mweherie gastika gathiurukagio kuu ri kameire hakuna January iriho nino na ni marakora aya iho anga iho ina thukuru ina nyumba ina gukwaku na hari mundu rauga atiriri mundu retwa Margaret Nyawira ona twaga sadaka no tuguka okayo uguo muri nitukaria wega matuini ona tugakuria wega guku no ndone riu mundu arona atiriri athie kanitha-ini horo ti de gwake ti kurihe mero mambe wabori he horo nyumba ya Ngai aja ni ndimeraga atiriri abai muke tuthome tuhoe nguhe kiugo tucoke twane kari twakena Ngai akene ni ithuĩ to Ngai akena andu akenu ni agututunyanira ni ndunyanagĩra ndi mundu ndikire mutunyanire ona ndio cio ndokana guo ha gutunyanirwo mwaka wa 2022 tutirabatara kwe stress nacio mena stress moke na guku kigo kiria kire thiini wa haga igiriri akirikio kuthoma na mbere githome tule Kenya behoere atohoro mwaka mweru Jehova Ngai tho amaroho maitu na baradia Sky Cable moko-ini maku Ngai mwirori wa Sky Cable director cia Sky Cable our director munene muno twakuhoera kirathimo Grace Mirela hamwe na family yaku yothe gia mucerere ndiracoka na ora mitambo ino producer witu na rothe marugame mitambo ino ara mutaga wira guku ni twahoera show kirathimo kiayo mwaka uko wa kirathimo kinene arathe moka show guku atungatiri na ahunjia na mekaga ibiti guku Ngai ndamahingurira riera ria kurathimo mwaka uyu na kurugio lebwengi mwaka uyu ukore wa kirathimo mwiroreri ura wothe hatiririo rutari hinya rutari hite nyumba ndaya kirathimo iguru riake ura wagite thayu gia na thayu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu wanacokia ngatho amen ni ndona andu maingirire andu maingirite ruciru maingirite tareke guthomere kiugo hatana cio mukagitue kuriganira thiini wa haga igiriri iraini ya gatatu ria ruci no tigarite na uthikiriria no tigarite gatagati-ini kanyu wonere irio ria hekalu yari naguo ya mbere riu murona ino ihana atia githi ndihana uta kindu hatari no tigarite umuthi tori atiriri no tigarite wonete riria hekalu yari na riri togwithi hekalu yari riri ria Rose Police maikuruka na mitungi utaha mai magathie makaina hala rũĩ-inĩ makagoca Ngai muikarĩire ihiga igũrũ ithuĩ tugaikũrũka kĩanda kĩu tukagoca Mwathani mugacoka ndonaga kũrĩa mũrĩ peba cia nginya thenya nĩ gũteng'erania itanakinya nĩgetha ũingĩre kanitha ndũgacererwo ndũkahingĩrĩrio ũhoro wa gĩtungata wahingwo thenya na nuthu ndũkũingĩra no warĩ kuo hĩndĩ ĩyo gatagatĩ-inĩ kanyu wonire hĩndĩ nyũmba ĩno yarĩ na riri rĩu ũrĩa rĩu mũramĩona ĩhana atĩa githĩ kĩhana ota kĩndũ hatarĩ no rĩ raini ya kana Hagai igĩrĩ raini ya kana tigai gũkua ngoro thiĩ na mbere na wĩra amu ndĩ hamwe na inyuĩ thiĩ na mbere na wĩra ndĩ hamwe na inyuĩ ũguo kĩrĩa mwathani ekire atĩ nĩ hekalu nĩ kũ hĩndĩ yarĩ riri ĩgĩcoka ĩgĩtukanio ĩkĩendio ihatũ ĩkĩendio maguta ĩkĩkwo atĩa andũ makĩhakwo maguta magĩcoka magĩkindĩrwo hekalu ĩgĩte riri hekalu magĩkindĩrwo akona nĩ wa aingĩ magĩkindĩrwo maguta magĩkindĩrwo makiona kĩndũ kĩho we magĩkindĩrwo rĩu ũrona maũndũ acoka igua nĩkĩ kĩrakindĩrwo kamba ũkahahuka magĩkindĩrwo hekalu ĩgĩte riri hekalu rĩu mũrauga atĩrĩ no mũtigakĩorwo nĩ hinya inyuĩ thiĩ na mbere kũruta wĩra hamwe na inyuĩ ũguo ngĩkwĩra mwĩroreri wa Sky Cable na thiĩ na mbere na kwendia mũtumba thiĩ na mbere na kwendia ikiratũ rĩu ũratungata mũtungatĩri thiĩ na mbere na wĩra wĩ ũraina thiĩ na mbere na kũina thiĩ na mbere na wĩra amu ndĩ hamwe na inyuĩ onokorwo nĩ mwathũkirie rĩ rĩu nĩ ngũthondeka rĩngĩ haleluya gũkindĩra hena ki tondu ũguo nĩguo tuonagio ũkarigwo atĩ kaĩ maguta macenjirie style ya mĩkindĩrĩre magakindĩrwo na kĩndũ kĩho we ũraigua mũtindĩkĩrwo kĩratindĩka naguo wĩna ũhoro ũngĩ
Kindu kiho. Ngitindikaga. Riu akora mutindikire wekire miuru muno. Ni mikindire miuru. Ni makindagirwo. Makindagirwo. Jamanitie na imakindiritwo. Ati hari umwe ati anjirie kumathambia maguru. Aumire maguru agithia athiete. Agĩũka akĩambataga. Agĩũka ambatĩte. Na ndio aramera nĩ roho auga. Nikio wona hagitetwo. No arikuo hiyo hekalu ya inagi. Andu moyaga moko iguru guka. Roho Ngai agaikuruka. Ona gutari fituko. Iyo na gutari fituko ironekana. No arikuo hindi twathire kuhoya kundu kumwe. Tukiho tukutuhoete riri wa Ngai uroka. Riri wa Ngai uroka na kurahana ni taiture ikuruka hana turahoyagira. Thigwa no cyo gatiriri riria kirigite gukona gukihoyo riri ugoka ri itene muno ndabira kira mwekire ni fituko mwambiriirie mugicia fituko icio ni cigucagiriria Ngai no ticio Ngai ari okwa ni aturaga roho ari kwa ni aturaga ni aragia ni atungataga andu anu tungatagira muno gatira ni ndie ndono uguo uratire kono na mundu mane muthirathire ndirona ni tondu wa riri Ngai no aturagia andu ake ni kuri matigari na nikio ri atiriri no gataga tine kanyu nduraga to ni kwanda maturagia riri ucio mundu rakwira atiri wapi nduru ya Bishop? Amen. Ipigwe hiyo nduru. Mundu gweto Winfred Farago. Farago. Metambo-ini sana. Asante sana. Ndio tuninagira stress. Au ni mwega. Aru alikuwa ni uguo. Mundu Martin Matos. Martin Matos. Au forum iko sawa Bishop. Asante sana. Matos ile ni umwe wa ali ya Metabolandrons. Kongo ni. Baba kulikania gioka. Kongo ni ala koigwa. Ugagushambuka hautakitia. Ugetatorera goko. Ukizoka uinoke nako. Wapi nduru ya Bishop? Asante. Mundu gweto Damse More wa ndungu ni wera hau ha mukindirire. Mukindirire. Neho hena mashafi. Hau. Makindire. Ade service yako cia kirathimo giaku ri. Ni maguta makindire. Ni lazima ucio ni ngoma. Kana no waterire ngurule. Ngururie no turero. Ngururie turone hagai. Mundu reto nyawira no ucio rakuvia tukihoya. Ade. Kai mundu nguveti. Ndio no gakuvia na kufuao. Neti nyawira renda gugutanga. Asa gutanga ni gutanga agitoga. Ayo kagwa niguo Ngai uguo thio rauga Bishop. Uguo niguo kuri. Na andu aria mokaga kanitha na tupamu matige hindi ria kuranga saiko. Na nĩ moka nigetha matangi andu. Biũ. Na nĩkĩo mũrango wahingagwo hĩndĩ ĩyo ya riri. Ndono mũka gũthũkia. Ndio wararia. Mũndũ gwĩtwo Margaret Nyawĩra nĩ ndakwĩra wĩ mĩtambo-inĩ sana. No gũtheka ũratheka. Ũrauga ona twaga sadaka Bishop. Kanitha no ngũka. Ũgoka Sunday. Ũtarĩ ko. Nĩ ndio twako no tũinire. Toke ngwento kare wega matu-inĩ ũtikĩ na ho. Tukare wega. Ũguo ndũkoragwo igĩte. Ndikoragwo njigĩte sana kambere rĩu. Ngai ũkĩhe. Akĩndunyanagĩra. Na kanitha ta icio rĩ, nĩ ti cia andũ magĩrĩire gũthoma. Niĩ Ngai nĩanjĩtagĩria. Ndiabatho thangĩ makio nĩwe kwao kana Sanaka. Hapana, niĩ na ndũ ndĩmeraga mũtino ndona kĩkĩa kũrĩa horo no nĩ ndĩhe mũtikamake ũkai tũthome. Koguo nĩ ũrĩ. Nĩ ndĩhĩte ũkai tũthome. Tiga kũnyumania ma. Na kahinya nĩ ga gũthoma. Ati utiga kumuma. Njawĩra ndoripo. Azoka agatheka. Nĩ tuumania Nyawĩra. Nĩ wĩra eri. Aigua atĩ onaga waku no gũthoma no ũtarĩ na sadaka. Acoka aririkana kũrĩa athomaga ũrĩa ateng'eragio. Niĩ ndĩmeraga ũkai mũtiarĩte. Niĩ njĩraga cirikati. Na gacomo no akwĩre. Nĩ ndĩmeraga gacomo na rĩu nĩ kĩatheka karaingĩ ndĩmeraga mũtiarĩte mweri ũcio ũngĩ no ũyũ no nĩ ndĩhĩte ũkai tũthome. Cebati na thĩna. Mũndũ wetwo MC Guka Chapo. MC Guka Chapo. Aturugire Chapo Guka. Arauga salimia mtu anaitwa Bishop. Na thagĩthĩka Guka turugire cabaci.
ciaruga guka wa Gĩthũrai tũguka guka maingĩhire guka karibui no nĩ guka menda kũrĩa gũtarakĩrutwo mũno guka kaikanĩra wewe uga bora cirika mũno andũ nĩ abata kũrĩ andũ nĩ abata gũkĩra indo tondũ no tũhoyagĩra magacoka makaria na rĩu ahunjia ta mangiuma niĩ mwana nĩ anyonirie kĩoneki maita merĩ akĩnyona itonga ibangĩte raini na andũ angĩ tona mahana ta mena thĩna maitho makwa makĩrora itonga ici akĩnjia ndũkanekio ndũkanacũthĩrĩria ya niĩ na mwĩrĩ wakwa ndarorire mwena ũrĩkũ nĩgetha harĩa nyone kĩndũ Ngai akĩnjia ndũkanarore aya ndũgatĩe andũ aya wera matarĩ aya nĩo mangĩgĩa maririkane atĩ kĩrĩa menakĩo marutĩte maguta-inĩ no aya marĩ moĩ nĩ maĩ ona magĩũka harĩ no ũyũ ũtarĩ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo atĩ mũgĩcamania ndarĩ no akorirwo na thĩna ũngĩ na mathiaga ona mathiĩ mũrĩmo no macokaga kũnjera. Salimia Bishop sana halagia ma. Thank you. Moderator Kim Guka wa Gĩthũrai. God bless you. Pauline Njoroge arauga tuko ndani sana. Karibuni sana Pauline. Elizabeth Godho arauga from Nyeri. Elizabeth Godho kuma Nyeri. Kamundia. Lu horera. No Elizabeth Godho no. The principal. Aya. Wa Dr. Kamundia. Mkubwa. Tumekutolea kufia. Na by the way kwĩrwo ndũngũ wa Elizabeth. Nĩ aranjia nenda guka Sky Cable. Aya. Aranjia nenda guka gũkũ. Aya athomithia ciari ciana ciao ũrĩa ihana tondũ aciari matikomoĩ ciana ũrĩa ihana. Rĩrĩa ciana acina macukuru rĩ. Rĩrĩa ciana kamaũra gakwa gatingĩka ũguo. Gakwa gatingĩka ona. Oke athomithie ciana science iria ngĩmenya. Gakoborete gagĩconora nyina. Gagĩconora nyina kanyina gwĩteka igoko gakwa na ngĩia. Gĩkoria no ite cigana rĩrĩ gĩtethu itinya. Mbere ya nyina. Rĩu kwa mwanjia atĩrĩrĩ nĩagũka na nĩagũka show ĩno na nenda gũ-sponsor show ĩno. Good. Oka nĩagũka he nĩ ũhoro wa cukuru ciana ũrĩa ciĩkaga no ũrĩa ũngĩmenya mwana agĩcenjia. Thank you. Nenda kwarĩria ciari. Karibu sana. Elizabeth next week. Iwe Elizabeth iroka next week tuma mĩtambo ũhĩ ũhoro. Arauga atĩ Nikodani Bishop Elizabeth Mwangi. Elizabeth Mwangi. Elizabeth nĩtũgũka na bethe nĩtũrĩtwara gĩthomo kũu cukuru. Na tũthiĩ na mĩtambo ya Sky Cable tũmũrĩke kũu. Moderator Margaret Nyawe auga niĩ njũkĩte na ngoka na tũmatunda twa Bishop. Matunda njigĩra nĩ mega ikwanjai. Kana ũkĩnjikio rĩmwe M-Pesa. Muhe namba 0728 Nyawira 713 364. Tomatunda twa Bishop. Tomatunda mũndũ kĩnjikia tũmaĩ rĩ. No wagũkĩhana January atũ Ngai kaba kwĩyaria. Ũngĩikio na igana no rĩega. No kanitha ũko atarĩ kĩndũ nĩ sawa. Ndena no ha mĩtambo wĩna gũkũnja mĩtambo-inĩ rĩ. Rĩu haha ndĩrahunjia rĩ. Ũngĩkĩnjikĩra igana tũkanyua tũkarĩa matumbo. Kire kwĩyaria ndeyaria na Grace ndiyo kana ikiria tũkũrĩa matumbo mũndũ. Mwĩroreri 0728736364 ona no matumbo rĩu thaa ici ndũngĩthiĩ kũrĩa nyama tondũ twa mũndũ mũkawa ũkarĩa nyama nĩ kwerithia mũndũ January no matumbo igana ũngĩkĩigana hau 0728736364 no matumbo tu ũtĩarĩa kĩndũ kĩa goro tondũ kĩndũ kĩa goro nĩ ũgũkũherithia ona Elizabeth no ikia takiri no ikia matano Elizabeth tukaria karaji na ndande no ha oi kani wake hoya January oye January mo na kuyaja okay hoya no ara oye ni horagira thaici tiranye no rume muno no korie ka Grace na ne igerire kana shege kana kibwa kwae agĩkorwo ingĩrĩte nĩ wateithĩka nginya ndateithĩka kana falagu no ikiigana falagu kana matano falagu no wa matano wena no Elizabeth ndo twashenje ikigirio rimwe Elizabeth ole na na yako nyumani ũmũthĩ kaũkire na roho wa kipenjo mwaka ũyũ nĩ woka na mĩaki mũno ma January ule nyone Pauline Njoroge mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV. Pauline Njoroge nĩ mũcirika witũ na gĩakora thime mũno Pauline kwanja harĩ mbia ngari ya fielder Pauline mũndũ atwaithie fielder haya Pauline
Mudira fiu da bolini gora maikia matano bori. Mama tudo. Alika boke fulise tukalia vepo. Damse mwale wa dongo. Arauga dani sana. Damse mwale wa dongo ne murathime. Uceraka guguikeria. Ucio damse onokono okiria live. Onokono igana ndondo. Ucio ari o iria ri. Cia kona itina hadara ya gutuma. Ciari. Gukawa chapo arauga ini sana. Gukawa chapo. Dago Thomas. The Thomas Risho arauga Rose de Praise ngeitheria Bishop Gitonga muno ni Thomas wake goco from Gatuanyaga always present. Happy New Year. Aya Thomas wake goco aje goco turamenda muno ni ndo akuina kalukwa Thomas mambo Thomas tucario ndo ahe ni turakuona muno ni turakuona mundu gwitwa Thomas Flora arauga Bishop ako sawa. Asante sana na mutikamwege ona Majigaria kidu mau itaroni ya madera jamole. Luce Jelo arauga mkosete sana. Luce Jelo. Luce Jelo ya grupu ya Favorite Material. Ayo very well. Ne maigerire ata grupu ya Favorite Material. May God bless you sana. Moto nyitagirira na njira nene na nikio tokire nigetha tutheke. Thomas arauga pamoja sana. Moderetwa Phineas Jero katakire muhunjia waku. Nikotani Bishop salimia Rose. Nimesalimika. Na Phineas Jero katikire sadaka na atoka kujati dio ndile message hiyo. Phineas hano andite kukari ndudu ikiri hana usukale matubu. Agwa anaenda kutoa sadaka. Phineas ena namba yako ikia tukali matubu na hana Rose. Nini? Bebe hati na tari anyama Phineas Jero matubu. Matuheto tutwamera nyama. Nyama ni gutwa mudo hadala. Baithe ni urahota gwitia. Damse mwale wa ndungo nyarutite wira mwega muno na arauga wikuo sana. Titus Irongo arauga woci ari Githurai 45. Wow, Titus Ilongo barikiwa sana. Lamse hello there. Yeah, we are hello there. Also, hello there Ramse usema mu Kenya. Lamse tamenya fiyo. Agone mudu gulito $1. Muduretwa Ngash mwene na Ikuru. Mwene na Ikuru. Mwene Ikuru. Na Ikuru ni. Na Ikuru ni yake. Ayakona Ikuru yake yote ni kiko. Ni kiko. Yake tuikile city. Tulekana Advaisi matubo. Mena sama muno January. Ne motorenda. Ngai he mundu atikiria kindu mwathani. Ino diakora. Ngai o Jesu. Mwathani no na yalika M-Pesa. No. M-Pesa Guy dagone Phineas. Thank you. God bless you. Amen. Phineas atuikiria matano. Phineas irathimo muno ni Ngai. Leu manda kwira mugiromire ikinya riri. Tamakama no tuhote tutigatira ringi. No atwatira mathiko nyingi ni kuhunda. Mugiko Phineas. Thank you. God bless you, sir. How will you wira Phineas? Phineas is the ending to say the go come to be. Itada. Kido TV. Matube magoko hikuo chigire. Oh, matube magoko hiku. Those who are not Nilikwenda mama yoro hiyo. Wala magoko hiku Phineas. Oigira Rose. Ya ukakiroma itube. Lero cio rathimo Phineas. Uramoko makurathimo ni Ngai. Aya, Winifred bara gwatwira ati Ramse ni muthuri wake. Oh, Lamse. Lamse ni muthuri wa Winifred. Lamse uri wa Okoda kurathima kihiko. Wera kurathimo hicio. Riu no amende muthinjiri Ngai. Wera kurathima kihiko kene we. Mwathani. Na kada mzamuria kayarata ile guka. Grace Ginya auga mkocheje sana aligai kwira Ngai wangu akurathime muno sana na mudura gwetwo Winifred Barago arauga niguo muhunjia wa Favorite Material. Asante sana. Ene muhunjia wa Favorite Material. Yato moro kindu magetinya no guteka. Tondu muhunjia wa nyu wa Favorite. Muduretwo Elizabeth Kogo arauga lunch ni kugura Bishop muri na murembo cio. Elizabeth
Elizabeth na Dr. Kamudi orathimo na wirocio orathimo ni Ngai. Amen. Ngai witũ arathima Elizabeth. Amen. Mũndũ nĩ size arauga ya mitambo-inĩ Sky Cable TV Kenya na arakiuga sawa sana. Asante sana Size. Ni maikirite kwa ũingĩ. Tareke kwa mwana nyarauga haha mbere atumirite mitambo-inĩ. Mwana ni mwene hinya wothe athoma haga igĩrĩ. Mwaini wa gatandatu. Na Fenaisi ari wa mwita Jeru. Phineas Jeru. Arauga atiriri murehe thaici. Gutware gwake. Ari matumbe na ngũkũ. Matumbe na ngũkũ. Phineas tuoka hau maji masuri. Tuma haha tũrathiĩ hau henda gũmaĩ matheru. Tareke thomenya Phineas nĩ tuoka nĩ hĩage. Phineas mĩruta muoyo agũthĩnjĩra oro hau. Ruta nyamũ muoyo turoka na muikio wetagwo Rose Fraser. Tareke thomenya gatandatu Rose Fraser agaigire nya gatandatu. Mwana ni mwene hinya wothe kuga atiri ithe itari ira ndĩ-inĩ igũrũ na thĩ. Amen. Na iria ningĩ ndĩ-inĩ ndũrĩrĩ ciothe mĩthitha acio yothe ĩrehwo gũkũ nĩgetha njũrie hekarũ ĩno na riri. Amen. Hallelujah. Amina. Ngai nĩakainainie igũrũ ainainie thĩ ainainie iria ihinda rĩtarĩ iraihu ũguo no rĩu mwaka wa 2022 nĩ mwaka wa Ngai kũinainia iria. Iria rĩinairio nĩkĩ? Tondũ iria nĩrĩkoragwo na ũtonga rĩhũrũndaga wa andũ a Ngai. Amen. Ongera kama nĩrĩ ũtonga rũci-rĩ hĩndĩ ya Mwathani Jesũ anyitirwo nĩ kanjũ-rĩ agĩtio igoti-rĩ eire Simeon thiĩ rũĩ ũnyite kĩũngũyũ kĩrĩa ũgũkora hau ũgĩathamie kanua ũkĩrute cekeri igĩrĩ yakwa na yaku ũkĩrĩhe andũ a igoti. Kĩũngũyũ gĩatwaraga mbeca kũ? Nĩ kũmaca kũrĩ mbeca igeragĩra rungu rwa iria. Mbeca nĩ ciĩkagĩrwo haha igathiĩ Amerika. Mbeca nĩ ciĩkagĩrwo Amerika igoka cigerire rungu rwa iria. Nĩkĩo kĩuga atĩrĩrĩ ihinda rĩtarĩ iraihu-rĩ ngũinainia thĩ tondũ kwĩ itonga witũ rĩrĩa-inĩ rĩrĩ. Nĩ ngũinainia gũkũ thĩ nĩinie igũrũ njoke nyinainie iria ndehe ũtonga ndĩũihũrie nyũmba yakwa nĩgetha nyũmba yakwa ĩgĩe riri. Tondũ reke ngwĩre Rũci ũtarĩ gĩtuĩku riri ndũgĩaga ona ũngĩhaka maguta ũtarĩ gĩtuĩku. Nĩ wa mbere ũkoragwo na guoya tondũ ndakwa namba ndatiga ndarĩkania na Martin Matus ngĩũka ngĩtwo nĩkuonaga no ũtigĩtie kangĩ ĩndĩ tũrĩkanĩtie raini ĩyo nĩyora ya kiu haya ndari watungataga na gũkũ ndĩrathiĩ tũingĩte kũu tũkahana igua kwelwo line Q liver Q kafa kantara ma rĩu line yaku ya Q nĩyora rĩu Mwathani aroiga gwĩcia karĩ oronio-rĩ nĩ ũkorwo etarora nĩ ka kanitha-inĩ ka hekarũ-inĩ nĩ ka horo-inĩ ndiũrĩte. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na no rĩu tũgacaga indo ici no ũrĩa maũndũ maragĩra tondũ nĩauga nĩekũinainia iria na nĩekũinainia thĩ ĩno na nĩagũtũrehera ũtonga ũrĩa mũhithe iria-inĩ rĩrĩa inene. Ũguo nĩtũratha iria na mwĩroreri witũ na mũhunjia witũ nĩwe ũkuĩte ngoro twakomandi iria rĩrĩa inene rĩrehe ũtonga witũ twatangatha rĩera rĩrĩ kũrĩa irathimo citũ inyitagĩrwo ngoma cia rĩera-inĩ ireke irathimo citũ ikũrũkĩre gũkũ thĩ ĩno kũrĩa kũragagĩrwo nyũngũ kũrĩa mathiaga tũburi-inĩ kũrĩa mathiaga kũragĩra nyũngũ tũburi-inĩ kũrĩa mathiaga kuohera indo cina ũtonga witũ twaũga thĩ nĩ inainio ĩrĩhe ũtonga ũrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte nĩgetha hekarũ ya Ngai ĩihũre riri ũrĩa akoragwo naguo kĩambĩrĩria. Amina. Hallelujah. And blessed Mihalat arauga so iko fire sana. Amen. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Dams arauga line iyo yuma clear. Line iyo yuma clear. Tware Q. Line yuma Q. Ndeiguire kwelo Q. He ũngĩ arauga atĩrĩrĩ gĩtheri rifacuta. Ngai nginya gĩtheri. Nyama ona na arathĩra mathabahu-inĩ auga gĩtheri nĩgĩacirika nyama nĩ ciatungate. Na hau wagota river Q-rĩ nĩnaiguire mũnabii ũcio auga Q-river he mũraika ũkagĩra rũĩ-inĩ rũu tũrĩtuire Q-river naiguire wauga Q-river rĩonere maũndũ ndithemba ĩno ndagũcaria David waherwo tũtarĩrie nĩ ũkoragwo na raini icio Q-river atakĩrĩ rũĩ we nawe ti ũyũ ũtagwo ũguo
ni ndekiririo uguo ngireka marĩkie to ndianyitaga icio ndianyitaga thiomi ngane cia raini bisabu mothe no kana kiri nĩ maũndũ marĩa ndĩona tigagĩra kũnyitwo nĩndaiguire maũndũ ma nĩndetĩkĩrwo nĩ raini raini mũtiarĩ na thĩna aca nĩ anjĩtĩkĩrire nĩndiĩ ndakora gatagatĩ-inĩ kao ndathire gũtungata kũndũ nĩo marĩ atheri rĩu ndaiguire kiu raini ya kiurifa kiu raina nĩ angĩigua ndungata nĩetĩkĩrĩka no ũhoro ũrĩa naguo nĩetĩkĩrĩka Njerũ arauga atĩ raini kiurifa rĩ no arona tarĩ o rũĩ rũu ũrathiĩ maũndũ ma rĩu niĩ mũtingĩmenya niĩ ndiamenyaga no ndaiguire nĩndetĩkĩrĩka kũndũ kũu ti atĩ makona thĩna na ngĩcoka marĩkia ngĩcoka ngĩmatungatĩra marĩkia wega rĩ Mikaeli na he mũndũ arĩ na gĩtambaya gĩtune ndetigagĩra rĩu ũcio rĩu nĩwe ũkoragwo na bunjo na ti hĩndĩ ciothe ti hĩndĩ ciothe nĩ rĩrĩa kwĩna mehia maingĩ nĩndamuonire no gũtarĩ mehia ndarutaga wĩra marĩkia ngĩtungata wega ngĩmeka deliverance na ngĩmeka deliverance na ngĩmahoya na ngĩmarathima nĩndetigĩrire nĩ raini ĩyo ndiarĩ na thĩna nani nĩwamĩbiraga nĩndamĩbiraga na thĩna nani ndĩna thĩna nani no ndatigagĩra tondũ ndĩrĩ wathoma kũndũ tarĩ ndirathoma kũndũ tarĩ rĩu arĩ hagũkanjia nĩ kiurifa ndigũ kaĩ kũtũrĩkĩra rũĩ-inĩ na twĩna ngari mwathani igĩkinya gũkuo matigĩtie ndagĩka cigana nĩcithirire ndĩkĩtie ndagĩka ta 4 rĩu rĩ nathiĩ na thĩna nyonire ciaranjire nyonire ciaranjire na kĩngĩthirĩra hau rĩ koguo tũrĩkie ona kĩngĩthirĩra hau rĩ no tũthiĩ tũkarĩe athekethomeithi ya mũgwanja ningĩ nĩinainia ndũrĩrĩ ciothe mĩthitho ya ciothe ĩrehwo gũkũ nĩgetha tiũrie hekarũ ĩno na rĩrĩ atĩrĩrĩ betha na thahabu rĩ ciothe nĩ ciakwa amen ũguo thahabu na betha nĩ cia Ngai nginya ciĩna njerũ nginya ngũkũyo ĩna njerũ nĩ ya Ngai nĩ gwathwo arathwo nĩ Ngai na nĩwekio njerũ nĩ gwathĩka twakora kĩrathimo gĩa gwathĩka Damsi nitogũthiĩ tũkĩaga igana laini kiu ĩrauga ona igana rĩu nĩndĩramenya na inyuĩ ndĩ mũhahũraga gũkũ rĩu mwarehe thĩna kiurifa thahabu na fedha nĩ cia Ngai atungatĩri mũtigane mũkĩingata andũ aya tiga kũmathomera kĩrĩa ũrabatara nĩ Ngai ainainie igũrũ ainainie thĩ athane rungu rwa iria koguo atha njerũ noguo athĩte Elizabeth Gotho akauga nĩ akũgũra ranji anyite angĩ aingĩ athane nginya horo icio tarĩhĩte ta akwa ndirĩhĩte rĩ ya kanitha rĩ rĩu Elizabeth nĩ wahutia rĩ he yothe nĩ mũtongu rĩu nona rĩu Grace rĩrĩa aroka Grace nake no rĩhe mĩeri 3 Grace nĩ ohiaga na akaraga akarĩ mĩeri ta 2 rĩu nona rĩu ũngĩgĩa na andũ magwathwo rĩ niĩ kĩathanagĩrwo nginya mũndũ agoka akanjĩra nĩ gwaka kanitha mwena ũyũ wothe nĩ ngũita mahiga ma 9 mothe reke tũhoe Ngai athane tiga kũrora acirika acio tio marĩkũhe nĩ Ngai ũguo njuge Ngai mũrathime wa Pethwa mwaka wa 22 nĩ mwaka wa gũtunyanĩrwo na nĩ iria rĩkũinainio arĩa mageragia kuo matunywo tongora makuaga kũu guothe nginya kũu rũĩ-inĩ rwa kiu kũinainio guothe ũtonga witũ ũrehwo kũrĩa tũburithe gũthiaga gwĩkĩrwo magongona kũinainio guothe ũtonga witũ ũrehwo ũguo ũtonga nĩ ũrarehwo 2022 reke tũhoe Ngai na twĩtĩkie Mwathani na ũtigane na thĩna twĩtĩkie na thĩna ũngĩtũbatara mwĩroreri rĩ niĩ ngoragwo kũrĩa Hunters Kasarani ũngĩbatara mahoya ũngĩbatara igongona rĩa family thaa ici nĩkuo tũgĩka magongona ona ndarĩ kesho ĩno maybe rũciũ nĩgakorwo kũrĩa Othaya nĩ kwĩna magongona tũgeka ma family nĩ tũhoyagĩra mathukuru eko thukuru yaku ĩna thĩna no ũtwĩte nĩ tũkara cukuru tũkara institute tũkarathima nyũmba iria ciakwo tũgacigitĩra kumana na magongona ma ngoma tũkarathima iwanja ũngĩbatara no ũkore kũrĩa Hunters Kasarani rĩu ningĩ kũrĩa Karũgia korwo wa Mũrang'a wakinya Karũgia nĩ nyonekaga kũu na kũrĩa Othaya no ngore kanitha wa GSC kwa Bishop Steve
ko ne tuko tugitungata na bishop ko na ne gukorwo ko maybe Thursday Friday Saturday ne gukorwo mwe no cio uguo Ngai witu amurathime muno na ndi muini ukikira thini wa YouTube uthio search Bishop Samuel Gitonga Bishop Samuel Gitonga ni ukuna nyimbo ciakwa bio hinya kamuke hau gatune ugatue gacako na ni ukono hinya kekere nigetha ndekira rwimbo ukeragwo ni ndekira rwimbo uguo Ngai witu amwike wega na bako ya thimu ni 0728 713 364 ando amena Airtel ni 0736 028 119 nike thini wa Facebook no uthie usearch Bishop Samuel Gitonga na ni ukunyona ni ukugora kuntu kwaraniria na Ngai witu akurathime muno makiria utare kana urathoma yora iketura kukwanyu wakonyo no ne sadaka tukoe hale hunters ya ukatalani hao wa gari 17B ya kwikira hunters uria mundu wa 68 ni ha nya ukure hale kanithoni na riu nike mwaka uyu rusi withie mweri wa kana ni tugukorwo ordination ya Bishop Samuel Gitonga nigetha itiririo maguta na hubo nguo nigetha ndukae na githi guku ri uri ukana kara gitungata riu tugukorwo mweri wa kana ni tukumenyithia ndu venue aria tugakorwo na kwa tugakorwo na Ngai witu amurathime muno amen Adija Karis God bless you ni ndakuona rauga wegirigiri na arakiuga Ribakiu mundu retwo John Ruba arauga hi Bishop ni John comedian na ni murwaru ni ugukimoera waumira mitambo-ini Evangelist Elijah Boni arauga watching from Sabaki God bless you. Inyuothe mugwitikirite kuingira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Na inyo mwendete show ito, ndenda mutungatiri akorwo akimahoera nigetha tukorwo tukirikiriria. Mwathani tho amaro maitu twacokia ngatho twagutugiria Ngai. John comedian amukira honio hari uri Elizabeth Godho uri kuria Dr. Kamundia mwathani arokuhe ugi wa gutawala thukuru na principal mothe na cukuru yothe airetu itu Lois na leo kitha matho ma cukuru twa marathima Phineas Jelo ramoko makurathimo ni Ngai ndathaga na kirathimo haria othe mathikagiria Sky Cable na makamishabikira Adam Simole watugu na aria giothe macabia mitambo eno Ngai thaya kirathimo iguru riao aria othe makuingirite aria maguturoragira aria mauma kuraihu aria matekwaragia thaya kirathimo 2022 mwathani lekererio tugi waku thiini wa andu aku leke inya waku shere tutunyanire inainie runguro iria inainie mahinya ma matha makaku nyotonga inainia thino inainia kula kuri kumono Ngai ututunyanire indo kumotha makine wa nduma nigetha nyumba yaku icokwo ni riri ura naguo kiambiriria thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu twawanda cokia ngatho amen mureri wa Sky Cable TV Kenya ndagucokeria ngatho we ukoretwo ukifuata show cito ciothe umuthi twina mundu gwitwo Pastor Sophie twakinya thaa 8 umuingire mitambo-ini na hwaini wa 5 twina kigoco koguo wikare mitambo-ini nituragwiciria maundu mega nie ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you. Jage